Solidarity. Marigitari acio a gĩkĩro gĩa clinical officers ni marutĩte mũkana wa kũiga mĩro yao thĩ kuma mweri wa 11 mwaka mũhĩtũku. Ni maugire ni makirĩrĩirie kwa ihinda iraya kuona matirĩ mambatĩrio ngathĩ o ũndũ ũmwe na kuongererwo kwa mũcara. Mũikarĩri gĩtĩ wa arigitani ya ngathĩ ya clinical officers Peterson Wachira niugĩte makaya mao matirĩ mahingio ũguo gũcũngĩrĩria gwĩtia mũgomo thutha wa mĩario yao kũringa ihiga. Our employers under SRC have not delivered their end of the bargain, and we have been pushed to the last option, that is of going on strike. The clinical officers are willing and waiting for this report to actually look upon it, whether it satisfy our demand, then we call off the strike. Akimenereria kamĩtĩ ya kũramata mĩcara SRC thutha wa kwaga kũmahingĩria mabataro mao, mwandĩki mũnene wa arigitani a ngathĩ ĩyo George Gibore niugĩte kamĩtĩ ĩyo nĩ maĩrĩirie kunanĩra njũng'wa nao, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte metie mũgomo ũrĩa wambĩrĩirie ũmũthĩ. We have decided that clinical officers will remain on strike until such a time that we are going to get a report, and a report that is agreeable with all. So we are waiting for that report. We look on it, and then we have a meeting, because the two meetings have been actually adjourned, looking into this report so that we get it and discuss the report once it is on the table. Macio magĩthiaga na mbere kĩama kĩa manathi nĩ gĩkinyirie thikũ 100 kuma rĩrĩa maigire mĩro yao thĩ, kũrĩa maugĩte no megũthiĩ na mbere na mũgomo ũcio ona thengia ya kũheo mĩkana ya kũbutwo wĩra nĩ kanjũ ya magavana. For the union makes us strong. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a. Solidarity.